hihi nĩ ũiguĩte ici? Ngoretwo ngĩdate Mũafrika, ngoretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania, interviews, mwanake ũkĩrĩ haha na akĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wake nĩ wa kũraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na ngũnyite ũgeni gũkũ channel-inĩ ĩno, na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera gũkũ gwitũ. Na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia mataro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoretwo agĩkiumbũra ndeto cia Kieha, ndeto cia kũmakania, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩonana na mũtino wa barabara along Thika Road super highway, accident ĩrĩa ĩkĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ handũ hoĩkaine ta Witeithitie. Mũini ũyũ na ũrĩa ũkoretwo industry-inĩ ya ũini akoretwo akiumbũra ndeto ĩno tu mathaa manini tu thutha wa accident ĩno gũkorwo ĩkĩrĩkia kũhappen. Na mũini ũyũ ndĩraria ũhoro wake ti ũngĩ ĩndĩ nĩ ũrĩa ũĩkaine ta Kieha wa Esther, ũrĩa ũcokire gũkorwo agĩkĩrekereria mbica ya ngari yake ĩkĩgũthĩtwo ũru mũno makĩria, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo akĩandĩka mwena wa Facebook yake nĩ atĩ: I got an accident at Witeithitie and the car damaged very seriously, but God is great and faithful. I'm quite okay. Praise God. Amen. Kieha wa Esther agĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩyo na gũkorwo agĩgĩtiga mbica ya ngari yake ĩrĩa ĩrakĩonekana it is damaged very bad, ĩrĩa agĩkĩgoca Ngai thutha wake gũkorwo agĩkĩmuonekanĩra kuona we ndanagĩkorwo agĩkiuga hihi nĩ agĩkorirwo akĩhutio handũ. Na ota mũtugo mafans matina kĩrĩa marĩ gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ hau ũguo comment section inĩ gũkorwo magĩkĩmwendithĩria wega, ta mũndũ ũgwĩtwo Paul Ihũgũ agĩkorwo akĩmwĩra quick recovery, Jacqueline Karia akĩmwĩra thanks into the most high, Wilson Mwangi agĩkorwo akĩmwĩra pole sana, thanks God uko sawa, Shiro Lucy agĩkorwo akĩmwĩra thanks God you are okay, Jacinta Kennedy agĩkorwo akĩmwĩra pole and thank God you are alive, Steve Muiruri gĩtawa akĩmwĩra bora uhai, thanks to Jah. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lucas Kamau brother ke Moneto agĩkorwo akĩmwĩra pole sana Kibro, no weapon formed against you will prosper. Dennis Kieha Ndung'u agĩkorwo akĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Vincent Ndirango pole sana, Waweru Gĩthanja agĩkorwo akĩmwĩra pole sana wa Esther. Mafans magĩkĩonania gũgĩkorwo magĩkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Kieha wa Esther na njĩra nene, magĩkĩmwendithĩria angĩkorwo hihi nĩ akorirwo akĩhutio, magĩkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya, angĩ magĩkĩmwĩra gũtirĩ mũgwĩ wa bara werekeirio ũrĩwe ũgũgĩkorwo ũgĩkĩgacĩra. Na icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria magĩkorirwo magĩgĩtũma, na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgakĩmwendithĩria mawega, na Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrora angĩkorwo hehe andũ agĩkorirwo agĩkĩhutio. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhappen, na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, ndũkariganĩrwo nĩ gũ turn on notification nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩkĩra video njerũ ũgĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.